Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩtũmĩte ona arutwo aingĩ kũremwo nĩ gũkindĩria thukuru. Gũkũ area itũ rĩ, kũrĩ andũ amwe very poor, matirĩ wĩra no mena ciana. Ciana icio nĩ ciagaga nginya gũka cukuru tondũ ona ũkaingata ũkera mwana gũtirĩ na irio, mwana akaga gũka cukuru tondũ ndarahũna. Mwana ũngĩ akaga cukuru ndarĩ na uniform, ndarĩ na mbuku. Tũkoretwo tũkĩ involve na andũ arĩa most needy na cukuru iria ciĩna pupils arĩa marabatara gũteithio na irio, nĩo mũno tũteithagia. Nĩkĩo thirikari ya kaunti ĩnyitanĩire na ikundi cia wendi mwega kũheana ũteithio wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo marĩ thukuru mahinda-inĩ mothe rĩrĩa mabatiĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano wa kũheana ũteithio kũrĩ arutwo a natharĩ, Gavana Joshua Irũngũ na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩa Africa Nel Kure maugĩte ũteithio ũyũ ũgũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ ciana iria itarahũna thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Na mkataba ũcio nĩ wa kwarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra kũhe ciana citũ irio, na makĩria ciana cia ECD ici twĩ nacio haha, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhe ciana makĩria ya wodi 11, wodi 10 cia kaunti ya Laikipia nĩcio tũgũkorwo tũgĩteithania mwena-inĩ wa gũcihe irio. Ithuĩ nĩ twanyitana na county government ya Laikipia, na twanyitanĩra ũũ atĩ ithuĩ tũrĩhotaga gũteithia, tũrĩrutaga, twaruta kĩndũ nuthu tuge akorwo nĩ ta mũtu ũcio woka, nake nao county government matongoretio nĩ government ya Mr Joshua Irũngũ, nao makaruta nuthu ĩyo ĩngĩ, koguo nĩ 50-50 partnership. We have signed something which makes the government, you, and you are representing the government and the church, and I am representing the church, and those who are benefiting are the poor. So we have done our work. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Rũmũruti, arutwo aya nĩ mathukĩirwo mũtu wa ũcũrũ ũrĩa ũratanywo kũmahũra njeki nĩguo magakindĩria thukuru matekũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Tũgũkorwo tũ improve nginya the health standard ya ciana citũ, na makĩria in the spirit ya county government. Kĩoneki kĩmwe county ya government ya Laikipia ĩnakĩo nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria mĩrimũ, koguo kĩrĩa tũrauga preventive health services. Kũratuĩka ciana nyingĩ kuma matũra mamwe ma Laikipia nĩ ciagaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao. Ngiribota Inooro TV kuma Rũmũruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.